It's a good Friday. Good morning. It's a good Friday. It's a good Friday morning. Yeah. Kuma guku mwena wa Plant House mwena wa Memble. Plant House mwena wa Memble guku niko bakai. Kudu ndiraga ndu unyotero woka ha ni handu hega muno. Hathaka muno. Na kuma twirigaine korotea. Ndiende thayo? Yes. Niko chonjo? Niko fiti. Na hindi thayo na wambere twabe tugicokirie mwiroreri ngatho ni guthina mbere na gutuhe support ria kwa geto karejo wa mbogo na rigeto MC Mwasli tugikora tugaga atiri yes gutire mboco nage thiku ici ni iraranga ngu gutire ezi ni burajira ndake maikia gutire ho gitugia togoteye twambiririe show tuithia ho gitugia na maiki na yako wale we are good now. You're good? Tuko sawa kabisa kabisa. Nganyito gani na cokia ngatho makiria mwirori wa Kikuyu Vibes ni guthi na mbere na gutuhe support kumaria twirigaine mwambiririo wa kiumia na tugithi kuigira weekend twihanigira tukorwo tukihutio manini maria marakorirwo makihanika na tucoke tukuririkanie maundu maria mari mbere no weekend ino kana atia nini njira njigwe jamba mambo ni mingi ime happen bado ni baigi muno mahapenete. Yes. In the meantime tutanaba kwa kuendelea bawigira haria wape ufinye hiyo kidude inaitwa ya subscribe. Yes. Subscribe uingie pale Facebook utufollow uingie TikTok utufollow bila kusahau podcast ya muthenya wa mothe. Yes. Irehetwo ni undu wa kana sponsored by Gikomba Pure. Yes, tulugamirirwo ni kambuni nene ya thogori kuria social media etagwo Gikomba Pure. Gikomba Pure. Tugaga Gikomba Pure App. Shop, sell, buy or bid. Haha ni haria hakoragwo ni direct client na muguri. Hatiri broker. Ako igira munelo wa App Store, Play Store, download app ya Gikomba Pure na nigetha ukorwo ukiendia. No go create account yaku haria. Uhure gabisha kega na wambirie kwandia mali ciaku hau. Eni. Yes. Gugikinya atiri. Na muthenya umuthi rutina maundu maingi no manini na tukiwa ithe twendaga gukorwo tuyuka kwaria maundu maria marake happenire o manini na tukorwo tukira mwiroreri weekend ino ri events cieko tukwambiriria na maundu maria marahapenile over the week kumaria twirigaine na kindu kimbere tugawe all about entertainment na tutigaga guhutia nini cia politics mundu gwitwo etagotea Hezekia Habakuk mundu gwitwo Karango wa Muraya ene akihetwo maritwa maingi na tukiuga maritwa magukoria mwana CS wa health CS wa health akao shisha ciothe mundu gwitwo Karango wa Muraya nirathire home ground kuria mwena wa Muranga kwa mucie na turona andu igana na social media no amekire maundu mayo maingi na tukiona andu makiuga Karango ni ahuro Karango oko ni thigari Karango no reke njuge atiriri ndeto citiaga cumbi kuongererwo cumbi tando o he uria mundu aonaga yes ithuĩ tutiũĩ tondũ tiarĩho na kĩrĩa tũkwari kĩrĩa tuonire kĩ social media ithuĩ twendaga ũka tuka-analyze nĩgetha mũhuhu ũcio wĩna kũu nja rĩ tũkaũtheratheria hanini tũkĩona video nĩ cigĩtrend na video ĩmwe nĩyo yarĩ kuo no nĩ ndakorirwo ngĩtũmĩrwo video nyingĩ mũno nĩ andũ a Mũrang'a na ngĩona angles tofauti na ni kindu kia mbere njuge atiriri Karango tikuhugiririo tikuhurwo hurirwo Karango na gutire handu ati kwari his life was not even in danger no ona gwiciria otoria ukire live na gitariria ri no uri andu ni undu wa wave ino ya politics ri na ni aronekana muno agithie kuria State House agathie Kareni waitweka ni ale mathira muno na reke ngwire uti kindu kiruta uti kindu kiegata kwi mathira ni wega onyingiri ndiraga kwi mathira njuke ndimuhoe atiriri he handu turari na bote yaroririe atiriri we ungitwo State House na wae guthie ndakora ingithiita kwa hia it's good to be true no mbeca ya guthi kuona hau ri ukunjira ndigathie ni ukunengera kaba monu magende na ciringi na tando ni tuĩ kuria mbere uria kuhuana ri tutige tombe tuthie ithuĩ tuone uboco ciana cithome na koguo ri ni no njige atiriri ndona video icio ndatumirwo na ndaci analyze ri Karango no hari andu mamuonire makiugiriria na athiaga gwika kaundu kega athia handu prison ona ni mukava ni mutu atwaraga I think kwari na event ya mutu ucio na reke kwire ona tiwe he atwaraga mutu ni kambuni ingi ari kuo no riu athite mucemanio agithiega gutwara mutu na reke kwire undu ria ndironire ri ona mukimuhuraga ri kumbe muri ahutu mukuiya mutu nikikuma ngari-ini ya thigari indi reke kwire mangiugire ni mutu marenda na ni mangiaheirwo handu matire makimugiriria mugithu ri
nĩ thĩna witũ nĩ nda otoguo athiĩ kwĩmathĩra rĩ ona ithuĩ nda itũ tike ona ithuĩ tũmathĩre tũrehere acoke hau ũgĩ atĩrĩrĩ kamjes na nĩarauga wega nĩagũrĩire ndũkinya mũtu koguo harĩ bata handũ ha gũthiĩ mũtire mũkiugĩrĩria mũndũ rĩ mũgĩugĩrĩria kamũtu mũrenda tondũ thĩna witũ no mũtu ithuĩ ona tugaga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũmatha na ũke ũtũgaĩre rĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna nawe na tondũ we athiĩte kĩmatha na yoka na mũtu kũmagaĩra rĩ matiabati ndiona reason ya kũmũgĩrĩria no nyingĩ karenje gũthiaga atĩrĩrĩ ti mũndũ wothe ũkenagĩra kĩndũ gĩothe wĩkaga na ti mũndũ wothe gũkenagio nĩ ũrĩa wĩkaga bado kĩguo no ũkore atĩrĩrĩ he mũrata waku ũgũkugĩrĩria nowe gũkugĩrĩria na njĩra ya rĩrĩ ya kwenda kuona kĩ downfall yaku tondũ mbara rĩrĩa acokire gũka social media rĩ even his friends among his friends marĩ hau kũmugĩrĩria nĩ augĩrĩrio ti kũmugĩrĩria atĩ uma kũheana mũtu kũmugĩrĩria nĩ augĩrĩrio the negative side matirarora the positive side of it na nĩ wega tũkĩanalyze haha tondũ ithuĩ tugaga gũtirĩ mwena tũgũaga naguo no nginya tũkarora atĩrĩrĩ pati ĩmwe rĩ athiaga gũteithia athiaga kũheana mũtu kũu prison kĩguo he mũndũ wa mũthenya ũcio away from kugĩrĩrio rĩ gwake nĩ kwanungire gĩtũngũrũ kana gwake nĩ kwarĩirwo ũtukũ ũcio na koguo nĩ no njũrie macambĩki aitũ makĩria aini a nĩaitũ na marĩ ũboco-inĩ mũini ũyũ tu ũregete gwaku kwanyu kwage gwakwo bara mũini ũyũ tu ũregete kĩrĩa thitima cikinye kuo mũini ũyũ tu ũregete tiwe like mũini rĩ hau athiĩ ũboco-inĩ wake na mũini arĩagĩra kanua gake na koguo rĩ nĩ ndĩrona bata tũkorwo tũkiugĩrĩria aini tondũ andũ aya rĩ matirĩ na mahĩtia. Can you ask mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire mbunge MCA waku senator waku governor waku rĩ oka rĩ mwafeel hena maũndũ mũtarĩ mũrona hena development strides cireko rĩ ũgĩrĩria ni ũcio mũmũria atĩrĩrĩ nĩ watwĩrĩire ũtirĩ handũ mũini arũgamire kĩrũgama kĩng'ang'ani akiuga atĩrĩrĩ ona mwathura ng'ania rĩ niĩ ngamũteithĩrĩria nĩ nga make sure nĩ arehe exactly reke tũtige kũhũra ini reke methe Bishop amerire atĩrĩrĩ methe ũboco tũgacirĩra harĩa mbere. That is the point. Koguo tamũrie na gĩtĩo macambĩki a Kikuyu Vibes tiganani na ini mũno reke methe ũboco na gwetha ũboco rĩ gũtirĩ harĩ handũ aroka tiga mũini wĩtagwo Ngaru yake enda kũhana tarĩ kĩrĩa aya angĩ othe gũtirĩ mũndũ ũroka akauga atĩrĩrĩ mwena nĩ ũyũ tiga Ngaru ya na Samido rĩ him is a different case ngeciria andũ ainĩra monanĩtie mũrengo na makauga nĩ ho rĩ nĩ anini mũno no nĩ no njũrie kinyaini tiga nĩ kũhana ta mũrathiĩ mũlengo fulani inani go there as an entertainer go there as a musician. They don't bring politics. So nĩ mokwanũrwo ini ona tũkĩmũtetagĩra yes mũrata witũ ũrandĩkĩre Facebook-inĩ yake arauga ndakaina nyĩmbo cia politics rĩngĩ ũcio nĩ Beni Githae nĩ mũrata witũ tũmwĩtaga Mpendo nĩ ũndũ wa kĩrĩa ĩroka pressure ĩroka na social media. Yes. One we wathi gwetha ũboco-inĩ rĩ we ũboco-inĩ waku ũgĩetha rĩ ndũgatuonie atĩ mwena ũyũ nĩguo mwega ũyũ nĩguo mũũru we ithuĩ reke tondũ hena ini bado mararĩ kũu na andũ acio matirahũrwo mtandao-inĩ na mararĩ o kũu na matũire o kũu no mũndũ ũcio athiaga akahũrwo gabica agathikĩrĩria akanengerwo kĩrĩa arengerwo athiĩ Facebook-inĩ yake rĩ agekĩra kũrĩa kaina weekend ĩyo ona ndapostaga mauma kũu ona tũkĩmatetagĩra rĩ nĩ marabatara gũkorwo kamwerekera keo go there as an artist we ukihũrĩrwo thimũ ndũnahũrĩrwo werwo ndathire rĩu ta mũndũ ta Beni Githae rĩ nĩ athire akiuga biũ ndirenda kũinĩra ũteti rĩngĩ nĩ ndehera gũ serve God no rikana ũgĩte atĩ nene tũtingĩmũrekia tũtingĩmũrekia nake ararekirio handũ arona ararekirio handũ nake ngwĩciria arona atĩrĩrĩ ona nĩ ngũrekia politics tũrĩ hau ini-inĩ rĩ hena mwana witũ the son of the soil no akore gwitũ Nyandarua mũndũ ũgĩtwo Gakundi Komu the incoming member of Oljolorok kũringana nao nĩ rũtire hakũhũrĩra mũndũ ndepe nĩguo rĩu andũ ndĩronete he handũ areĩtire ũguo na handũ no amenya ithuĩ tũtirĩ hakũhũrĩra mũndũ ndepe so marũa marakiuma Karenjo niĩ ndeciragia niĩ ingĩaga gũka wĩra wiki igĩrĩ rĩ nĩ gũbutwo butagwo kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kũringana nĩ ho rĩ na ningĩ nĩ kũringana who are you andũ arĩ tarĩu tũngĩaga tarĩu nĩ ingĩaga kũroka wĩra haha Kikuyu Vibes rĩ ingĩbutwo hĩndĩ ĩyo we ũngĩaga gũka thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ ona we ũngĩonio na tũ-replace mũndũ ũngĩ ona ningĩ thiĩ no ũhũrĩ ũcoka ũngĩ-replace-wo koguo no wega ũmenyage atĩrĩrĩ sako yaku rĩ na wĩra ũrĩa ũraruta rĩ nĩ ĩratwarana reke ngwĩre
Leo muini witũ rĩ nĩ mũrutĩre warrant of arrest na magakiuga maona batiĩ kũrĩa rĩ na warrant of arrest nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩripoti wĩra mũthenya ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩripoti wĩra ndaripotire na nĩ marigĩtwo kũrĩa rĩ ona icio na ndeke ngwĩre icio na nĩ ndeto rĩrĩ nĩ ndĩrĩiguaga nĩ itindaga kũheo uptime mũno tondũ wa rĩrĩ mũngiuga atĩ mũtiũĩ mũndũ ndoĩ kũrĩa rĩ marũa nĩ mwandĩkire na akiuga na makĩandĩkwo atĩ nĩ arathiĩ live ya gũthiĩ kũini so nĩtagwo ndona ũguo rĩ Facebook-inĩ yake agaposti akauga atĩrĩrĩ ndĩ kũna na mũthenya mũna ngakorwo ndĩ kũna rĩrĩ nĩ mũthako wa paka na panya mchezo ya taoni mchezo ya taoni mũndũ wĩtwo Samido we salute you wethi nabere na kuinira andu kuria mwena uria wa US na kina ena line up na gaturu kohoro ni ngemi ya Roraya inira andu na andu akuria oganeko ni kamini wako ndio na ingiurio ri ukawe hakuhe gwetha giti inira andu baba itu na ndio utaira mwera tera mbeca muthuri riu ndo kiuma icio ri riu over the week hena maundu maingi ndirakorire ndireũria kinya we mwenyewe twarie mari ati ukwandika haria na to emoji twa kurira ndireyuria ikae mwasi witu niki kiuru gacoka ngona ukiuga ati anga hena movie angageretwa anga Straw eretwa ndo eto Straw is a ne movie ho very emotional mundu teroreire movie ya Straw. You need to watch that movie. Heide mwere. Na mundu wiroreire ri ta comment hake na wira muthuri uyu uria movie huana. That movie is overrated. It's not overrated. That movie is overrated. Iraringana na uria uramiona. Number one, even the editing is poor. Mwathani. Rido tutiraro editing, tutiraro story. You see, the story as a content creator, as a creative and all that. Kinya kure handu ndirona tana we wonete ucokere hau hena handu aroya kinya bagi ari kuria bengi-ini akoya kabagi na akaingira nako na handu so tiwe ngiri tokonio bagi ni kirio kinya editing ndiriga ni uru ni ageretie few. It's a good movie but to an extent ate murami haipire iratuka kinya number 1 trending ati aga oh my god kinya haku mundu ecirera na movie oi movie ro rera haipore njira ne horonire iri emotional video movie emotional nere madam motion is single mother then the single mother unstable wina bills to pay na maundu maingi na wira wake nduri sawa no riu gaturo kohoro ka movie yo ni haria kana gake karapas lure tutire na mau koguo ri gaturo kohoro bothikiririe gaturo kohoro niki ni gutuma ndire ngikoro nonete movie yo ndikira ujire movie uramionile atia to me you're just overhyping the movie but it's a good movie. Ndikira kwa the storyline is okay but it's not as emotional ugu muna ndoko mukihype na koguo kwa we nonete thiwe urore ujira wako nonete movie uje atiri is it as emotional uria mwasi guku mwatinda makiuga ati budget ire ndirathomirwo na yathomwo ndenda kuigua ati mugiture guku muri emotional ne movie kitu gani movie by the way even actually that is it's a boring movie Guciria monera wakwa na wakutio ndomwe ndira bokererithia guku kinya thuri no ni kinya kabugi no you see kabugi to making fun of it ure wate muroria ati muramiona it's just overrated no movie yore for some reasons yes ina to emotional we mundu emotional no me mundu wa komenya no mundu no me tikichongu mutani tikichongu na me ukora ru kichongu mutawe ura alafu we already makirinde cia kundikirite ino ni movie ro riu movie emotional but anyway it's a the gikodo onete movie gira Netflix or movie yo it's just highlighting the normal life Strong. And the reason actually giuga andu mararire na yore ndu mahinda maria maraikara thiini wa bururi witu ndu muritu muno ri so people maragerie kurelate na maundu maria meko thaici nikio ndire mundu ucio ni aririte akaririkana no urehaga bills no ekaga no longegia mwana no ekaga so that's the reason onire kia hipo muno ni ahiki aria me singles na athuri aria me single dads no kuri marahatukira maundu maingi it's a good movie ina kaundu ingi guthomithia but it's not as emotional as you claim it is Taigira Netflix yes werorere movie yo utatukomentia hapo utatuambia
Leure njira ule kuja ngora kwira muthenya wa ira ni kurari na kitohutie politics kidogo. Yes. Kurari na budget ira thomagwo na at the same time ni kurari na maandamano. Yes. Na maandamano marare about Langat. At the same time matirakendaga finance bill ya to Albert. Yes. They need justice for Albert. Yes. No, the crowd was screaming munini wa IG akiresign. Yes. Kadabe eherie. Ndio wa investigations. Yes. But until his boss, yes, the IG himself said dafati kuyeheria. Yes. Nigukorwo hatire handu haramuhusu. And it's funny. Yes. Story ore yajiririe up to now ni different. You know, ndienda koria maundu maria marandakaria tondu ni njaragia facts. Na ndokete haha ngiuga mheshimiwa wa koria Juja onake ni nyitete migwate ngihurwo no gaturu kohoro niguo no undu uyu uri ho tha ici ri kira kirandakaria ni gukorwo atiriri Mwasa hena andu aria magirire kande kuria Homa Bay kuratuka mari andu ana mari atandatu nduthi-ini no andu ana nio mokire nake na ungikorwo andu acio matire maranyitwo twirwo nio aya ri do you know acio no mena facts ya maundu maria mothe mahapenire kuga horo wa OCS aria mari ku re mandikire kie giothe ri to me I think even the government kinya andu aria maratwara ciro cio ri mena mahinda maingi no maguthikiriria story tondu reke ngwira atiri andu acio ni marabatie moke twirwo atiriri andu aya nio magirire ng'ania na ng'ania nio aya me haha morio we muoya mutwarire ku kuma Homa Bay kinya gukuri mathaa mana makinya mathire ku ona ni riri cause hau niho tungirambiriria ona ni riri mundu wa kumugira Homa Bay akamurehe Central ri Homa Bay kwina borithi guothe kwina Githumo na Ikuru maruga uria wanegenaga ati ni cira wake wari Nairobi no that should not be the point of discussion. Ndenda gukarire of course mundu uria wamubukire ubi ri ithe hatire uria wamubukire ubi akiuga mundu ucio ni aingiria ni oka ubi uria wamurehire kiguo amurehire kimwira ati kijana tumeshika tumeleta hapa tumetumbwa fulani mchukue ubi kiguo heno ucio wambire kumurehe ucio wamubukire ubi ri ni ugenia ni ugithikiriria ciro ciro nda uthikiragiria ni story ndathikiriria muno because when I was doing journalism nda wikohorwa investigative journalism ndathikiriria ciro uyu ri magesha haria marire wa mbere roigwa kinya ni matampadite they have already tampered with the OB itself na CCTV na indo icio ciothe ni ndiroga atiriri aria mamugirire haria ni moke maparendo haha exactly taro ni moikaine ni moikaine mauge atiriri ithu tuma twathire haha we ono wacemanirie nake aya magikinya OB kuratuika atiri mundu ucio ri ni ari monore ati ni watukire ndangiamba kwa admitwo ambe atoro thibitari so ndirona ni ta thirikari andu aya meha mena time nyingi muno ya utinda makigather information of which ni mabe maturehe andu aria mamugirire acio mabe moke acio nona na mareho rutio ati matuka manyititwo agakanga OCS ni munyite ni moke mareho hau hari Senate kana hari MP aria mana board iyo hau moke morio ni nyuma mugirire mwatumitwo no. You see, munene wa CID, munene wa thigari guti kindu mangicokia. But if you bring me as a person njuri atiri, when we on a national TV ikorage stream no agutumire. Cokia kiuria. Athi gucokia kero no agutumire. So basically rugano ruru ni rugano rwina kieha ona tungirwaririria. Ona turwaririria atia. Ni kuga kaundu. Yes. Aguga kaundu out of a video kagidronire Jugush aruta. Sometime back when we lost the member of parliament, I guess. The investigations were done within 2 days. Everything was done in 3 days. Yes. 3 days. But for this, mutheni wa Ngai ri aturagio no Ngai. Tikwaria muno. Mutheni wa Ngai aturagio no Ngai. Justice for Albert, and we hope justice will be served. Budget ni ragithomirwo na andu akamnyoeso ni marakionire kado dio kuhenia ngwira ni wane njwe uria kwa dio niki kirathomirwo kia budget no ni njwe tiririo ni agacigara it is the highest budget twa thoma na budget iyo yore for your information ire yes ni no ngijurio na ingirwo ati dio budget ino ri being the highest twa thoma ri turathi gukomba bicio tutire nacio ndeguna tiririo ni cigana 4.2 na bururi no hotire kuona 3.3 kigo almost a trillion turathi gukomba
Aho nĩ tũrauga na twarĩ haha tũkĩrwo Rastri Gym no ya gũkombera komba nona hau tũrĩ nona mathĩna marĩa twĩ namo ona ciana citũ the truth of the matter ona ciana citũ no igoka kũrĩha mathĩna marĩa twĩ namo thaa ici na kĩndũ kĩrĩa kĩratũma tũkinye haha tũrĩ Africa no njuge gĩcigo kĩa Africa na nĩkĩo onire mũndũ ũgwĩtwo ta Traore arageria kũhũrwo nĩ thirikari kĩrĩa cia US araugire gũtirĩ raw material bũrũri wake riumaga bũrũri-inĩ wake ĩgathiĩ manja wa bũrũri. The same thing is happening to our industry thĩinĩ wa bũrũri witũ. There are a lot of money twĩna mbeca twĩna ũtonga nyingĩ no ũratongia andũ anini ũgakora kinya mbeca iria ithuĩ tũrabatara gũthiĩ gũkomera kũrĩa rĩ with what we have nĩ tũngĩrahota to be honest no tũhote kwĩrũgamĩrĩra twĩ bũrũri. Nĩ kĩganda kĩa mũcere haha magĩũka kũrĩra. Yes. Sto ciao cihũrĩte. Exactly. Magĩte mũndũ wa kũmagũra. Magĩte mũndũ ũgwĩka atĩa ũngĩgũra. Na nĩ tũrarĩa. Na no tũrarĩa. Kuga tũtirarĩa. Nĩ tũrarĩa. Koguo rĩ no hena mũndũ ũkuga ngari ndĩkaro tũgũthiĩ kũgũra ũcio tũkũgũra wa nanja. No until we embrace our own and own what we have. Atĩ kahũa karutagwo na haha Mũrang'a gatwarwo tũgacokerio tũke tũkagũre until tuge atĩrĩrĩ reke andũ acio arĩa marenda kũ-invest na Kenya moke make iganda gũkũ nona but at the moment tikwaria mũno tondũ tũrĩ na ũru reke tũingĩre cerehe-inĩ. Yes. Tũramarire politics is not our field. Ithuĩ no kwaria twaragia kĩrĩa tuonaga kũhunyĩrĩra nĩ kũhunyĩrĩra. Yes, because by the end of the day rĩ matua mena kĩ no ithuĩ tũrĩkiuga kana tũrĩũkĩra tene. Weekend ĩno kwĩna maũndũ mara happen. Yes. One of them hena ndumo ĩretwo ndumo ya njamba. Ndumo ya njamba nĩ ndumo I think kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga rĩ ndumo nacio cingĩhire ũhoro wa festivals cikoretwo ciĩkuo cia Ũgĩkũyũ rĩ nĩ cirehete another picture. Yes. Na nĩ baby cenjetie nginya kũnyitwo rũguo nginya kũ embrace on the other side of the no nĩ tukiuga andũ uptown. Yes. Andũ uptown nĩ ũrĩa makiugaga makĩinaga gengeton. Yes. Nĩ manjĩtie kũci embrace na nĩ twanjĩtie kuona artist aitũ a Ũgĩkũyũ rĩu magĩtwo shows kũu. Tarĩu kwĩna show ĩgakorwo mũthenya wa Sunday ĩretwo njamba ndumo ya njamba. Yes. Ĩkombainĩte Irosh ĩna Fato ĩna Wacuka ĩna Vicky Victor ĩna andũ acio ina Dibul. Yes. Na kuria ĩrĩ it's actually marauga for the first time marĩ ma host show ta ĩyo. So Kovo harĩa Kahaskari. So andũ nĩ manjĩtie rĩu kuoya another mtindo. Yes. Rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩra artist aitũ rĩ now put more effort on what you're doing. Yes, tondũ thaici rĩ bring new songs na kinya rĩ upcoming rĩ bring a new vibe tondũ andũ mathi makĩmbecaga nĩ marauma kĩrabu mũno twambĩtie kuona events kĩhandĩka rĩu na gũkũ nja koguo just bring a new vibe. Give us new vibes. Yes. Turehere kaundu kero. Don't just give us the same thing. Yes. Tageria rĩrĩ kurehe something different. Kanini tu muno kanini tu na nĩ njũĩ Mugithi will take over. Nĩ tuga Mugithi to the world. Yes, na koguo ũcio ĩyo nĩ ndumo ya njamba ĩgakorwo harĩa mwena wa Kahaskari. Kovo plan to attend. Yep. Yes, njĩra njigwe. I'll be there. I'll be attending myself. Very nice. Na nĩ ngagera hau. Thiĩ ngĩonaga ũrĩa mabangĩte 1-2. Right. Na nĩgetha no wega tũkanyitĩrĩra andũ aya nĩgetha tũmenye kũrathianga atĩa. Twĩna sad story. Yes. Ĩrahapenire mũthenya wa ira. Harĩa handũ hetagwo Kĩamũmbi harĩa Kĩamũmbi ĩko Kahawa West kana ĩkĩrĩa ko harĩa mwena wa Kahawa West. Kahawa West. No rũgano rwa kana karagĩkire ngwĩciria it's just an accident that happened. Ndienda kwaria mũno tondũ tũtiũĩ na tũtingĩciaria mũno tondũ tũticiũĩ ũrĩa kũragĩthiĩ. Tũticiũĩ but tũkaratuĩka nĩ Anko nĩ Anko wa kana. Yes. Aregũithirie nako building-inĩ. Yes. And ararĩ mũrĩu. But niĩ no ndore ũhoro ũcio ndĩrore ndĩrore atĩrĩrĩ niĩ ndĩ sister yakwa. Yes. And at times nĩ tũthiaga ũguo tũkapitana gũtirĩ andũ matapitanaga. But I don't see the reason of harming my sister through her generation. Kĩrĩa ingiuga rĩ kana nĩ tũtue rĩngĩ nĩ reke njuge rĩrĩ you see njugaga tondũ tũtarĩ tũracimenya wega no ũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ matirain bad blood. Reke ngwĩre nĩkĩo tũrauga njohi rĩ ona ngĩongererwo ndĩ na thĩna tondũ no ũkorwo rĩrĩ no ũkorwo hena kaũndũ karamũ peace off
ka mwana ti mwana we okiundu reke ngwire ngoma nĩ cingĩhire okay na andũ nĩ marwarire by the way na depression is real na andũ mena maũndũ maingĩ nĩ kĩndũ gatĩrĩ tũtingĩria mũno tuge atĩ anga kana tũtienda gũcereria mũno tũtirĩ na ũma wa ndeto irĩkũ tũtingĩo kana nĩ marahĩtanĩtie kana matirahĩtanĩtie so tũkũmĩaria tuge atĩrĩrĩ whatever happened it's very sad it was not supposed to happen we feel the pain of the man na ngomakie muthenya ũcio no nĩ kinya ndama post nĩ nyina twarĩ nake iyo kwa ndama so I feel the pain that mom is going through na koguo ndira kwaria muno tondu ni story na kieha muno tina umo ade tu icio tungihota guciaria muno ri tokuga to the family ri poleni sana na ruo rwa mwana rutiguanagirwo but it's a sad story yes pole sana and baby Amanda yes rest in peace tugitiriha twire andu maigire hera mtandaoni ne yes tukoria page ajereria page ya MC Mwasli yes kila mahali na TV na dena TV YouTube ni roka ni hinde tora finalize MC Mwasli kila mahali yes I'll follow back Kikuyu Vibes kila mahali tuta follow back Gikomba Piwa ingia hapo it's an online app area Play Store where you sell and buy yes na tumucokire ngatho ni support na weekend ino otogo akigwa andu a mugithi kuria kovo kwina mugithi andu a Park and Chill no mathie kuria kwa mundu gitwo gitoero kwina kindu gitagwo Park and Chill every Sunday na ithe timu ya Kikuyu Vibes tuthina mbere na gucokeria ngatho ni support iro thina mbere na gutuhe na uigire thiini wa MC Mwasli uheka ndeno wira waigira page ni yake ugikorwo wina rurashu ugikorwo wina hiki ugikorwo wina kindu giothe na thiini wa channel yake njiru uigira ho nigetha ukorwo kimu support nigetha show iria ukorwo kirehera ri ugikorwo tugikorania nake na tugithoma kiria akorwo agiturehera koguo weekend ino twakwendithiria maundu mega mwene nyaga akorwo nawe ukiumagara no gicoka na kinya kwirigana ringi ri mwene nyaga atuke gukurathima twaririe